feel so hurt. I feel so broken. I imagine my desire to work and perform for you, my people. Na rĩu atĩ no ikinye handũ atĩ kũrĩ andũ marathiĩ thutha wakwa, ndahe ũcio nĩ kĩrabu fulani, no marathiĩ thutha wakwa na makĩaragia nene irabu atĩ mamanganjĩre show. In the name of maũndũ maingĩ, makreatĩte WhatsApp group, magekĩra andũ arĩa makoragwo na pseudo account, na magekĩra arĩa mena account imwe iria nĩ fake. Ndaheo wĩra nĩ promoter, magathiĩ makandĩkĩrwo ngurubu-inĩ ĩyo ya WhatsApp. And in fact, I think it's the high time I release their names. I think it's the high time. Hii mani mutia kenyarire muna mana. Ini tushofu tutatu agate na direkire last week. Nitu tuwatuma mwigwe iruginya rito kinyani wao. Otire yura manadeke. Muthenya umwe, Oriano no rigatwarira ringi. Otheri no gatwarira ringi. Ithuĩ twĩhokete Ngai.